nĩ ceceni ya Inooro TV. Good morning, Kamau. Yes, good morning, Njoroge. Ndi mwega muno we hana atia? Niĩ ndĩ mwega harĩa ndĩreona ndirĩ na ũru Nĩguo. no gĩkeno kĩrĩ o ngoro. Niĩ ndĩ mwega. Acokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Gĩkorwo mũndũ muoyo. Ndi nĩ kĩrĩ mũto tuoya kaũndũ kau tarĩ oro ũguo. Mũndũ muoyo nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩnene Ngai angĩkũhe in any particular day. Nema gũkorwo wĩ muoyo wĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Na he gĩtũmi by the way nĩ tondũ he wĩra ũtarutĩte ũrendwo ũrute wa kũgocithia Ngai. Ũngĩikia maitho kawaru no tũhe kiugo kĩa rũcinĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wena mweri 27 mweri wenana. Mweri nĩ wathira ũyũ Njoroge. Ũyũ nĩ ũthirire. Mwaka ũtige mĩeri igana ũyũ wathira. Mwaka ũgũtigia mĩeri 4. 3. Ni September, October, tũgũtigia mĩeri 4. Ona gĩtũhe kiugo kĩa rũcinĩ maitho mothe ma bũrũri nĩwe marorete. Bũrũri mũgima nĩ warahũka. Nĩwe twetereirwo tũhe kiugo kĩa rũcinĩ nginya diaspora nĩ mokĩra. Maigwe Inooro rũcinĩ tabarĩre kĩambĩrĩria nĩ mokĩra. Na no ikara mũno ũngĩkona kiugo. Nĩ kũrora ndĩrarora kiugo. Kĩrĩa gũthomeka na ihenya. Rĩu taigue tũrarwo tũthome thimo 4 kamũhari ga 23. Thimo 4:23. Tũrarwo makĩria ma wĩgitĩri waku wothe. Wĩgitagĩre ngoro nĩ gũkorwo ihumo cia muoyo nĩ na thĩinĩ wayo. Thĩinĩ wayo irĩ. No twanyita. Rĩu andĩka atĩa mũndũ gwĩtwo Meja Samuel wa Ng'ombe? Reke tũkĩcenjie kiugo. Mũndũ aranyita nĩkĩo ndĩrona ndandĩkĩte Gĩkũyũ kĩega. Reke tũthome Mathayo 6 mũhari wa 34. Matthew 6. Mathayo 6 mũhari wa 34 kuma kwĩ Maina wa Famu kũrĩa Marĩira. Nĩ ũndũ ũcio rĩ tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ wa rũciũ. Nĩ gũkorwo rũciũ nĩ rũgetangĩkĩra ruo rwene. Very good. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ ũru waguo mwene. Tacokera rĩngĩ. Atĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ wa rũciũ. Yes. Nĩ gũkorwo rũciũ nĩ rũgetangĩkĩra ruo rwene. Amen. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ ũru waguo mwene. You are right. Koguo ndũgethumbũre nĩ ũndũ wa rũciũ. Rũciũ nĩ rũgetangĩkĩra ruo rwene. Na nĩ Mathayo 6 mũhari wa 34 na twatũmĩrwo nĩ Maina wa Famu kuma kũrĩa Marĩira. Mwathani arathime ciugo ciake na rĩtwa rĩake rĩtũrĩgocagwo tene na tene. Amen. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe Kamau. Ngai nĩ mwega. God is good. All the time. And all the time Kamau. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Hapa duniani tunasema tenda wema. Uende zako. Tenda wema, nenda zako. Ukasubiri mema. Yes, wahe mũndũ kĩndũ rĩ nĩ ũguo ti otirũke mamuoyo mbica. Ti mũhũrwo mbica. Tondũ nĩ wahe mũndũ, you know. Na ũtinda ũkĩgana ũrĩa tiganenie mũciĩ ũcio ndĩũhũrĩte njeki. Tiganenie. Na matinda na ya kũrĩa. We tenda wema. Na uende zako. Ngai akiona nĩ weka wega. Aikorwo wahe no nginya uge rĩ. Reke gĩikare. No ũngĩhe njoke gũkwĩra nĩ wega rĩ. Nĩ sawa. Nĩguo. Rĩu rĩ ũmũthĩ kũikaire atĩa twĩ nao? Ũmũthĩ tũgũkorwo na rĩrĩ. Ndore tondũ. Rora kana Regina nĩ akwarĩirie. Ũmũthĩ twĩre ageni othe ũmũthĩ. Kuma rĩrĩa twahĩtũkirie gatiba rĩ. Nĩ tũrakinya mĩaka 16 kuma rĩrĩa gatiba yahĩtũkirio. Na rĩu tũgũkorwo na wakiri wĩtagwo Annabel Njoki. Tũgĩthũrima mĩaka 16 ya gatiba ya bũrũri. Nĩguo. No mbere ya ũguo rĩ 16 years, yes. Nĩ gũtwenderia mĩgũnda. Mwĩna kambuni ya Dhahabu Lands Limited. Harĩa mũkorwo na CEO wa kambuni ĩno wĩtagwo Kamau Peter. Na John Njenga ũrĩa nĩ general manager. Good.
John Njenga na Kamau Peter na Annabel Njoki nio ageni aito rucine rwa muthi mwiroreri twarikia kumuramura magatheti tukwenderia migunda tucoke turirikane miaka 16 ya gatiba njeru. Karibu sana haria hothe uri mwiroreri no kigeitheke we uri thiini wa Jamhuri ona wewe nja wa Jamhuri ta muhashimi wa Gakure wa Monyo ari kuria Philadelphia. Karibuni sana. Gatheti ici metha-ini wa githinji Daily Nation ye haha odomo na gatheti ya The Standard Jimmy ciekira screen-ini mwiroreri ona Daily Nation iroiga atia amu gatheti ciere ni iraria uhoro wa IBC na githurano na kambuni ho ya kuma bururi wa Korea South Korea iraheo wira wa guturera machine cia githurano. Daily Nation ikoiga Daily Nation ya atiriri rigathio wa cigoni aracokire cire tondu kwi mundu murera urenda gatendeo urerirwo urathire igoti-ini kuga kogo complain kuga atiriri ndita kurathondeketwo ati giciriri roragio kana maundu maria marendagwo matendeo kana ma contract yo ri marafeva kambuni ni rahiria ya kurugitagwo South Korea iretwo Meru Systems ati ni rendererwo Meru ni arendererwo ona utuka IBC ni rareganire no horo ucio ati Meru arendererwo na ne anathukia ithurano kuria bururi-ini wa Congo Iraq, Zambia na Philippines. Na tiguthukia ni hoya it has quoted controversy. Gukagia na ngucanio. Kwanagia ngucanio. Gukagia nditiko. Haya turi karatathi-ini gaka ka mbere ka Daily Nation he muini ututigite. Muini uikaine thi yothe. Muini ugwitwo Dolly Parton. Ainaga nyimbo iriko Dolly Parton. Ainaga nyimbo cia country. Na atumite kuria kwa kurito Tennessee, kwa muci gwitagwo Nashville, state itagwo Tennessee. Igie igire mafu-ini ya thi yothe. Tondu ni mundu aigaga kurire na thina. Na ru it's a story. Andu aria mendete country music to mekuo aingi muno ngumenya meita nginya country girls na country boys ni meyuiri. Ni maraigwa igutha. Naguo ta njira rwimbo rumwe rwa Dolly Parton nyinge muno rumwe gweta rumwe Jolly na I'm still a woman Roge I will always love you good Roge Roge mainite na mundu gwitoka ni Rogers ritagwo Island in the Stream Roge it's ni tariri ni toria wonaga ndemethio uka nyimbo cia kana no urio ucigwete wambe uriganirwo but this is an icon neguo bururi wa America uragwithia federal nuthu kiumia kigima makimucakaya uyu ri riu kama uhinde ujira uhoro wa celebrities no this is aikoro mundu yakwiraga ni celebrity riu ni celeb aya giothe boro wa Kenya ndete muno aya ngine yakuiga ndete boro keruriku coat of many colors gakagoti gakiria kerago kaingi coat of many colors na Jolene ni riu boro ni rekegwire atire tarugithie tarugukirwo ri na heru boro gerokere ndetu muno rwa 9 to 5 na rugiro ndetwo here nyimbo ciake ciothe ri nigetha tuthie gatheti ino ngiri nyimbo iria ciothe aratungite cirari nyimbo 3,000 hey rwimbo rumwe nyimbo 3,000 na goko mundu araina rumwe ni arenda tamburo agatuthumbura muno bypass nyimbo 3,000 no iria arekondete ni nyimbo 450 kwa hena nyimbo nyingi muno ciake star na rekondo riri covid yoka ri nguririkanio hanini ri Dolly Parton ni aheanire $1 milioni cia gwetha dawa ya covid cicio ni ciringi milioni 130 eika cia gwetha vaccine ya Moderna kudrondia gwikwega tondu riri kuri America ndironire nona gwake mucii gate-ini andu mararokirie mahua nona taru kama kuri andu makoma kemenya guku ni kwangania riu hau ira rucini ri makiri mandu mararokete makiriraga kuiga mahua neguo ahurukia horo gatheti ya The Standard mwiroreri iraria ondeto ici cia githurano yatwikirira bicha ya chairman wa IBC Erastus the Con na mutongoria kama kia DCP Rigathi wa Gachagua uria rauga atiriri ni kiraiyo ni kirabangwo kuiyo githurano gia 2027 kuhitukira kuheanwo kwa wira na njira ya kwenderera gwa kambuni rauma kura bururi wa South Korea retwo Meru Systems gwituika atiriri kambuni no njorogeri ihetwo wira nigetha ikahuthika kuiya githurano gucerithiria uikia-ini wa kura na guthogwo iyo ni miaria Rigathi wa Gachagua no kambuni
ĩrĩa ĩraheirwo wĩra kambuni ĩrĩa ĩtanaheo wĩra ĩmwe ya iria ndaga wĩra rĩ nĩ ĩrathire igoti-inĩ kana ĩranegena ikiuga atĩrĩrĩ ai ona tũgĩikagia tendeo rĩ tendeo nĩ ta yathondeketwo ya kambuni kana ĩhote kũingĩra kwĩng'ania nĩgetha heo ĩtwarane na makĩrĩa kambuni nĩgetha heo wĩra toguo watwĩra thengio mũno Njoroge mũndũ angĩenda gũtwarĩria namba itu SMS nĩ 22488 ikono cia kawaru kana ngenda kwanĩrĩria na njĩra ya mitandao twĩ harĩa live YouTube na YouTube uko na maũndũ maingĩ mũno no wathiĩ ũtonya mũciĩ wĩtagwo Inoro TV ũingĩre Inoro rũcinĩ namba ya Njoroge wa gĩthĩngi ya thimũ mwĩroreri nĩ 0724 ĩkarigia na 3 nĩguo na ya Kamau nĩ 0702 ĩkarigia na 7 thikũ ici nĩ harĩa wokĩra ugacoka ho kabisa ngatucoke na mohoro asante thank you nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua rĩu arauga kũrĩ na njama yarĩirwo ya gũkanaia gĩthurano kĩnene akiuga atĩ kũrĩ ihetwo tenda ya kũrehe macini cia gũtabania gĩthurano ya Meru Technologies ĩrĩa nĩ kuma bũrũri wa South Korea na ĩrĩ igweta rĩũru thĩ yothe kũrĩa yanaheo kandarathi thutha wa kwarĩria andĩki a mohoro mũciĩ-inĩ gwake Karen Gachagua nĩatabanĩtie mũcemanio wake wa mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ na kũrĩa okĩrĩire thirikari kuma na ũtebebu wayo harĩ ũtongoria Ikua wa Mboci nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na riboti ĩno makĩria mathaa manini mbere yake kuoha thabarĩ kwerekera bũrũri-inĩ wa Amerika mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua acerete gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mbũrũkĩire thirikari nĩ kwereria Kenya irima-inĩ rĩa mĩtangĩko Horiri twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027 Gachagua nĩokĩrĩire komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC akiuga nĩ nyitanĩire na thirikari kũbanga gũkanaia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. You are all aware that Kenyans do not know is that the tender process and the result has already been preconceived and is awaiting rubber stamping to Meru MIRU Systems Company Limited of South Korea. Thutha wa kwaria mĩario ĩno arĩ gwake mũciĩ Karen na kũmĩkindĩra mũcemanio-inĩ wa mũingĩ Kikuyu Gachagua orotete kambuni ya Meru kuma bũrũri wa South Korea kũrĩa augĩte ĩrĩ rekondi njũru ya gũthoga gĩthurano mabũrũri-inĩ marĩa mothe yanaheo kandarathi ya gwĩkithia gĩthurano. This is a South Korean company with a very bad history of rigging elections across the world. Their global failures are well documented, having faced allegations of faulty technology in Argentina, Philippines, and the DRC, where they deploy their equipment and technology. Ni ekĩrĩire kĩũria kĩa ũrĩa maabitha a thirikari na kambuni ĩno makinyanĩirie kũheana kandarathi ĩno. Before publishing the tender, what market analysis did IBC undertake to establish the multiple qualified manufacturers or system integrators could realistically satisfy every mandatory technical requirement, and how many suppliers were identified as capable of meeting the specifications without requiring exceptions or waivers. Augĩte kambuni ya Smartmatic ĩrĩa yahetwo kandarathi ĩno ĩthiĩ na mbere na kandarathi ya gĩthurano kuona ona mahĩtia mayo matiarĩ maingĩ makĩringithanio na makambuni ĩno ya Meru. Vulnerable and defective electoral voting technology threatens electoral transparency and the credibility of an electoral process. Any attempt to change the election management system technology less than 11 months to the 2027 general election is a recipe for failure and chaos. Amepanga kuiba uchaguzi. Amepanga kupeana contracts ya kuprint ballot papers na ya kupeana system zetu kwa kampuni yake ambayo iko kwa South Korea. Na ũyũ nĩguo uma mũcemanio wa mũthia wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua mbere ya icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika na kũrĩa tigaheana mũkana kũrĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC akiuga mathiĩ na mbere na kandarathi ĩyo nĩ agakinya igoti-inĩ handũ-inĩ ha Inoro TV
ndĩ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboshi. Nĩ wega mũno Ikua Wamboshi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Gĩcunjĩ kĩa atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ gĩũkĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP makiuga atĩ ndarĩ na ũhoti wa gwathana icigo iria irĩ na ũhoti mũnene wa gũikia kura kana na icigo iria atongoria magĩrĩirwo nĩ gwathana. Magitongorio nĩ Minister wa ũtonga wa maĩ-inĩ Hassan Joho arĩ mwena wa Lamu. Atongoria aya nĩ merĩte Gachagua kĩama kĩa ODM kĩrĩ na ũrũmwe na nĩ gĩgaikiria kura thirikari ya William Ruto gĩthurano twerekeire. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũrĩ na riboti ĩno makĩria.